Maria ndekaga ngaga gwitikia neni ri ni ndekoraga ngikoma na iritu makiria mana hari o muthenya 4 ladies in a day. In a day. Neo ti ati ni maroho. Ti riu hau umenye kiria gi thiini wakwa ri ona ndirathie ate barothi ngathie ati twana ti mundu tuwaine. Hau rungaine hari stage ni ndarugamaga uguo uria ndarora uguo ndamukora ni uguo agetikira amwe ao aria mekuona video no ni ndramenya kuri andu mekuga ni ma ona ngiona tutiwaine wacoka thutha ucio ukaigua niko na mimba yako sijui niko na mtoto wako sijui niko na nini ugathio stage ukarora mundu uguo agwitikira wandai na bata na relationship guka kuhe roho cio we naguo ndamwiraga kuja wathio nyumba kumuria ritwa riake twacoka kurania ritwa tukomanitie na hari ungiona twakomanirie rucio ruru rungi gukora muguruki kai na irarari mwega na consequences icio woria ni ati aria amwe twakomaga nao daisima amwe majira makorwo na ma spiritual husband amwe ni macokire magitwika ma lesbian amwe ni makorire me muturire wao ugicenjia riu ndikuga atiri ndikuga atiri riu ni dini ciothe kabira ciothe atire gwiciria hatire kabira ona amwe aria mekawa ngware andu akawa ngware aria manjui broti iria ciothe ndanaikara aria mekuona video imwe ni megukwira handa ndarugamaga ngeti uguo akuya akauma uyu akaingira uyu akauma uyu akaingira uyu akauma akaingira nginya kungi ukaingatwo nginya broti andu mareciria wi nomo kana wi abonomo hindi iyo thaicio mandu matirakiona we star we ni superstar so in a month ni over 100 na wathire hinda rigana atia ni kuma ogrohocio tondu mundu yathamire 2015 ri kuma 2015 Ngai arokire kunduta maundu-ini mau kiundu kiu kirokire kuthirathira hinya 2019 nginya 2020 nginya hono ndenda kuga riu ni hakuhi andu airetu makiria ma ngiri koro Ngai ni agakorwo iguru ni nyona atari mita ate milioni imwe itondu miaka iyo ti mihotho tondu ngitara hari mweri umwe no ukore ni andu hakuhi igana ria kindu no igwa na rojini katare ukauma guku ukaingira mucii ukauma mucii ugeka atia kwari kuru ona kwe kungi mutaratira mugethi rojini angi ngari-ini angi mundu aroka na ngari yake angi ugathi kwao angi ugeka atia ona guku mukakirugama kuu bara-ini ndukurwara ndagitari wari haria rungai murata wakwa ndi mucerera atindaga akithondeka ngonoria na Ngai ndirakwira Ngai ni Ngai koguo the no andutire mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV githika rucini ro muthi ngohoka wi thayo haria hothe uri ugitwirorera kuma Kenya kuria United States of America United Kingdom andoreme Belgium Italy kuria Afghanistan andoreme kuria China andoreme kuria mabũrũri ma Arabu ta Saudi Arabia Qatar andoreme kuria Bahrain na mabũrũri maria mothe maturumagirira nginya Canada na kuria Germany ona France na aria angĩ othe makorwo magitwirorera kuma ngongo na ngongo gakunyita ugeni rucini rwa muthi na ni njitagwo Barothi wa Thayo as usual karibu sana thiini wa Barothi wa Thayo TV na mbere da ni ngwira gukamba uga subscribe hau thi nigetha hindi atwekira ngano ici ciothe igakorwo igikihota gukinjira na njira ria yagirire na ihinda o riothe twaingira live kana ria turekera rwano taruru guteithia bururi ona andu aguo rucini rwa muthi twina ndungata ya Ngai Apostle na negwitwira marito make mothe na negutwira kiria gitumite akorwo ari haha ni njui ena rugano ruritu muno na kuongerwe na ruo na kuongerwe na maundu ma gukumakia na makuhahure no tukite haha nigetha umenye wa mbere kwi Ngai tutiragocithia mathina maria agereire na maundu macio aneka tukite haha kugocithia ritwa ria Ngai na kuga ati Ngai ni akurutaga
mĩtondo-inĩ na mathĩna-inĩ agatũmwo tuĩke kĩndũ kũrĩ kĩndũ kĩngĩheo gĩtĩo ona thutha wa ngoma gũkũnyarira nginya ũkona rĩu twarorete gũkua. Tũrĩ nake haha reke tũgeithie. Karibu sana. Yes, mwĩroreri wa Barothi TV ndiye ngetwo Bernard Macharia Kimani kana rĩtwa rĩngĩ Apostle Ben Kimani. Ndarĩ o haha mĩtambo-inĩ ĩno ya YouTube kahinda gatarĩ kũraihu mũno ngĩenda ngĩhoya ũteithio nĩ tondũ wa gũkorwo ndengeretio mũno nĩ maroho moru ma kũrĩa kwa ngoma, tondũ nĩ ndakoretwo ngĩintroducewo na maũndũ ma Illuminati na gũkorwo ngĩrutĩirwo magongona marĩa itamenyaga, na ndekorete kũu na ũndũ wa gũkorwo niĩ ndiũĩ no mũrata wa ndwarĩte, na maũndũ mau maroho mau magĩkorwo nĩ marani haunt na magakorwo magĩthumbũra hamwe niĩ na ciana ciakwa nginya na mũtumia wakwa. Na nĩkĩo ndokire thĩinĩ wa YouTube ngĩruta testimony ya maũndũ marĩa ndĩragerera, nao ahunjia na arata na andũ arĩa marutaga wĩra wa Ngai magĩkĩhoera na ngĩtuĩka wa kũhonoka. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ Mwathani ehonoketie na akanduta mũtondo-inĩ ũcio wa gĩkuũ. Ndaciarĩirwo Nairobi, njarĩirwo haha Pumwani, ngarererwo Majengo na nĩ ndereirwo kũndũ gwĩtagwo Landmawe. Thutha ũcio nĩ twacokire tũgĩthama tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri. Ndũndũri nĩkuo ndathire gũikaraga na my dad na my mom, no matiaikarire mũno. Rũgano-inĩ rũu rũngĩ nĩ ndaugĩte ũrĩa mekire na ũrĩa macokire makĩhĩtania na gũgĩtuĩka rĩu niĩ ndatigwo na ta mwana ũtarĩ ithe kana nyina, tondũ makĩhĩtania rĩu ndatigagwo gũkũ rĩmwe ndĩ gũkũ, hau gatagatĩ-inĩ nĩho ndorĩire. Thĩinĩ wa mau mothe o ta ũrĩa Barothi akwĩra, ũmũthĩ tuoka kũgathithia rĩtwa rĩa Jesũ na kuga ũrĩa Ngai ekĩte. Nĩ ndakoretwo ndĩ mũndũ warĩ kwa mũtũrĩre mũru wa Illuminati, kũrĩa ndarutagĩrwo magongona niĩ itoĩ, na nĩ ndaugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ ndakoretwo ngĩkoma na airĩtu aingĩ mũno, na nĩ ndanyuaga njohi na mũthemba ũtarĩ mwega, na maũndũ maingĩ mũno ndekaga matagĩrĩire. No thutha wa ũcio ngĩũka gũkũ YouTube ngĩhoya andũ a wendi mwega, na ũrĩa ingĩona bishop kana ũrĩa ingĩona mũndũ ta pastor kana mũndũ ũngĩhoera kana kanitha, nĩ ndahoire kanitha ũrĩa ũngĩnyitĩrĩra, na kwa mũnyaka Ngai nĩ atũmire ngona kanitha na ngĩtuĩka wa kũhonoka. Ta tũcokie thutha hanini, waingĩrire atĩa? Na nĩ tondũ he mũndũ wĩ haha ũkũmenya haiya githĩ kũingĩra nĩ raithi mũno na ndũngĩtua nĩ kũingĩra, na maũndũ marĩa mahanĩkire wĩ kũu nĩgetha tũcoke tũmũrĩke kuma gwaku kuo na ũrĩa Ngai akuonekanĩire thutha ũyũ, tondũ ũngĩaga gũtwĩra hau ũrĩa waingĩrire, nĩ kũrĩ andũ maraingĩrire ũmũthĩ na mũndũ aramenya nĩ aingĩrire, rĩngĩ he tũũndũ arona agĩka ageciragia nĩ kũrogwo kana nĩ ma generation curses kana nĩ maũndũ ma kwao, no kumbe aingĩrire atekũmenya. Mwĩroreri wa Barothi TV niĩ ndendagia CD gũkũ garage gũkũ Ngorongoni. CD icio twendagia ciringi 100, na hĩndĩ ĩyo matatũ nĩguo ciakoretwo ciĩkĩrĩtwo nyĩmbo, rĩu nĩ ndendagia cia video na audio. Na mũthenya ũmwe ndĩ harĩa Bomb Blast harĩa Railways, nĩ ndonire customer wanjĩtire to hakoragwo ci raini 4, kĩnjĩta ngĩmwĩra nyendagia CD, kĩnjĩra nyingĩre thĩinĩ wa ngari yake, na ndaingĩra thĩinĩ wa ngari yake nĩ anjĩrire ndĩmũcagũrĩre mixes iria to ciarĩ cikoragwo ci mixes iria latest, ngĩmwenderia bongo na ngĩmwenderia nginya to hip hop ũguo, agĩcagũra iria acagũrire. Harĩ CD 3 nĩ andĩhire ciringi 5,000 mũthenya ũcio, na akĩnjĩra ndona indo ingĩ njega ndĩmũrehagĩre. Customer ũcio agĩtuĩka mũndũ mwega, na tũkĩambĩrĩria kumania hau tũkĩambanĩrĩria o wega na agĩtuĩka customer mwega wakwa. Ndamũhũrĩra thimũ akamwĩra ndĩna mix njerũ, ona nĩekwamba gũtũmĩre mbia before we nĩ ũgũtwara mix baadaye. Rĩu ndĩrenda gũkuonia ũrĩa ũngĩingĩra. Mwĩroreri no ũthiĩ handũ ũgũrĩrwo cai nĩ mũndũ, cai wa ciringi 100 kana cai wa ciringi 100,
na wicũngĩrĩrie gũkorwo wĩ kũndũ ũtoĩ na kũndũ ũtendaga. Nĩ wega mũno kwĩroraga thaa iria ũrĩrwo nĩ mũndũ ũgatũnyue cai kana ũgatũrĩra nji kana ũgatũthiĩ hana na mũndũ ũcio mũtiũaine mũno. Nĩ wega kwa ihinda rĩrĩ niĩ ona ũngĩnjĩtĩra cai kana ũhe ciringi 100 nĩ hinya mũno ndĩrĩoe, kana nĩ hinya mũno ngũbuate ũndware kũrĩa ũrandwara. Rĩu mũndũ ũcio nĩ twagĩtwaranire ũguo na agĩtuĩka customer wakwa mwega mũno nginya handũ USB ciacokire cigĩũka, ngĩambĩrĩria kũmwendagĩria USB hĩndĩ ĩyo twamĩendagia ta 1500 na nĩ gũkũgũrĩra ona 3000 kana 4 kana 5. Tũgĩthiĩ ũguo tũmenyanĩte, handũ athire ũguo kĩambĩrĩria kũnjĩtaga brother ũguo ndĩna mathĩna okorwo nĩ ta ma kũrĩha nyũmba, ngamũria rĩu rĩ haha rĩ no ũnjikĩrĩrie kĩndũ, kanjĩra nĩ mbia cigana, akandũmĩra, okorwo rĩngĩ ndirĩ gĩa kũrĩa nĩ ngũmwĩtia, na wamwĩtia gĩa kũrĩa ona ndanina ndagĩka 2 ahoragia thimũ agagwĩkĩrĩra mbeca. Rĩu mũndũ ũcio nĩ angucĩrĩirie mũno na ngĩona nĩ ta mũraika. Rĩu nĩ wamenya ũkĩrĩ na thĩna, ngĩona nĩ ta mũraika, na hagĩkinya handũ akĩnjũria nĩkĩ nyendaga gwĩka. Ngĩmwĩra aca niĩ rĩ thaa ici rĩ to ngĩrĩ rwĩmbo-inĩ rĩ nĩ ndĩreciria ũrĩa ingĩka DJ to ngoragwo ndĩ DJ. Akĩnjĩra thiĩ wĩke quotation ya indo icio cia DJ ũke ũndehere. Ngĩthiĩ o ta ũrĩa mũndũ angĩtũmwo nĩ mũndũ ũthiĩ ũgeke quotation, ngĩgĩthiĩ ngĩka quotation yakwa na ihenya mũno. Ngĩũka ngĩkĩmwĩra quotation ĩrĩa ya indo iria ndona rĩ, to rĩu ndekire indo iria cia raithi. By that time players ciĩtagwo player, DJ player na kamixer ciokaga kĩndũ 550. 550 ngĩmũtwarĩra, akĩnjĩra ici nĩcio wona njega biũ ĩ, coka ũkue ũrore indo ingĩ quality hanini, niĩ nyendaga kũgũra kĩndũ kĩega o rĩmwe. Ngĩcoka hena macini cietagwo Pioneer Nexus. Pioneer Nexus by that time yaumaga 175. Rĩu ongerera na mixer nĩ ciokaga kĩndũ 700 kana 650. Ngĩmũtwarĩra, akĩnjĩra reke tũthiĩ na ĩno kuonete angĩkorwo nĩyo ya gũkenia. Tũgĩikaikara ihinda rĩa mĩeri ta 6 kana 8 ũguo, agĩũka rĩngĩ akĩnjĩra quotation ĩrĩa rĩ ũrĩ onayo ĩ ngwendaga tũthiĩ tũrore. Nĩ ithuĩ acio nduka ĩtagwo Credible harĩa Moi Avenue. Tũkĩrora indo, twarora indo rĩ hena macini ĩrĩa ya gatagatĩ ĩtagwo SL mixer 57. Hau rĩ yarĩ na goro, no ngĩmwĩra atĩrĩrĩ hena nduka ĩngĩ njũĩ River Road tũthiĩ tũrore. Twathiĩ River Road twagũrire indo cia 490 na ngĩtuĩka rĩu nĩ ndagũrĩrwo indo cia DJ. Kumania na hau nĩ anjũririe nĩkĩĩ kĩngĩ kĩrabatarania, ngĩmwĩra nĩ gũkũbatarania laptop, ngĩnengerwo ciringi 50, ngĩũka ngĩgũrĩrwo laptop ya twendeirio 45 haha taũni. Kuma hau niĩ ndaikaraga Kawangware, akĩnjĩra rĩu ndũgũcoka gũikara Kawangware, ũgũka na niĩ o nginya Rongai. Ngĩtũmĩrwo ngari mwĩroreri, ngĩthamio na ngĩthiĩ Rongai na ngĩkomborerwo nyũmba yarĩ njega mũno, to hĩndĩ ĩyo ndagĩikaraga kanyũmba ka mabati na ndagĩtransfer kuma ka mabati nginya ka bed sitter. Na ngĩkĩona mũtũrĩre wakwa nĩ wacenjia na niĩ ndonaga nĩ Ngai, tondũ mũndũ ũyũ aragũtwara wega ona ndũngĩmwĩcirĩria, ona ti mũndũ wĩna ihenya nawe, niĩ ndonaga nĩ Ngai. Kumanagia na hau nĩtwahingũrire obici hau Rongai na tũgĩthondeka flyers ya DJ Academy na nĩtwendaga gũkorwo na music school. Rĩu nĩtwambĩtie kũgũra rĩu nginya sound na tũgakorwo twĩna nginya sound na obici itũ yarĩ njega, na flyers nĩtũthondekete na tũkambia gwĩtanĩra na twarĩ na nginya page ya Facebook ũguo. No rĩu rĩ maita marĩa maingĩ rĩ niĩ nĩ ndĩ hau tondũ indo icio ciagũragwo nĩ tondũ wakwa na kĩoneki kĩarĩ gĩakwa kĩa maũndũ mau mothe ma cukuru na maũndũ ma music. Rĩu we ona ndatindaga hau obici-inĩ, rĩu niĩ nĩ ndatindaga tondũ nĩ ndĩ na kĩoneki kĩa mwena ũcio. Na nĩ anjũririe na harĩa njikaraga rĩ, to rĩu hau harĩa ndathamĩire kuma Kawangware, akĩnjũria nyũmba ĩyo wĩikaraga nĩ njega, ngĩmwĩra nĩ njega, no tondũ nginya ndarĩ oka kuma ndathamire na ndarĩ oka nginya gwakwa na ndakoragwo na shughuli nani, no nĩ gũkũgũrĩra shopping, to hau harĩ Tuskys, agakũgũrĩra shopping na akamenya na agakũria kana hena kĩndũ ũrenda tũbeca ũguo, tũgũikara ũkĩneagwo 2,000, 3,000, 5,000.
nĩ mũndũ ũrakũiga na maica mega na anjũria kana nyũmba ĩyo nĩ njega, ndamwĩrire niĩ ndĩrona ĩ njega, akĩnjĩra aca. Na mũthenya ũcio nĩguo anjĩrire we wĩ mũhunjia, na akĩnjĩra we ndĩrenda ume na hau wethe nyũmba ĩngĩ njegega. Na niĩ ngĩkiuma nyũmba ĩrĩa ndarĩ ngĩũka nyũmba njegega, rĩu ngĩthamio hau ngĩũka nyũmba njegega. Andũ arĩa merũngai arĩa manjũĩ nĩ moĩ ũhoro ũcio. Ngĩrehwo nyũmba yarĩ njega mũno na ya goro rĩu kuma gũkĩra ĩrĩa ndaikaraga. Ndoka nyũmba ĩyo njerũ rĩu hau no maũndũ mambirie gũcenjia, tondũ nĩho anjĩrire ndigũcoka gũgũtiga gũkũ tondũ niĩ ndĩ mũhonoku, na ona andũ a kanitha witũ nĩ maranjũria nĩkĩĩ kĩratũma ngũtigage. Na ota mũndũ mũhonoku na nĩwe mũnene wakwa ngĩkiuga reke ndĩmũbuate. No akĩnjĩra tũthi kanitha ndanjĩrĩte atĩ kwa njĩra atĩ ta ũrĩa ũngĩ request ndũgĩũke tũcerere kanitha gwitũ. We anjĩrire as a command because we niwe mũnene wakwa hĩndĩ ĩyo. Na niĩ ndiakĩregire. Tũgĩgĩthiĩ kanitha nĩ ndaugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twathiaga haha handũ hetagwo Garden Estate, na gwathiagwo kwa mũndũ mũciĩ, na mwaingĩra mwarĩaga kamũgate na cai, mwake Blue Band na ĩrĩa ĩtagwo Jam. Na warĩkia kũrĩa mũgate ũcio, kuma hau nginya mũthĩ ũyũ ndirĩ ndamenya ũrĩa gĩthomo kĩu kĩambagĩrĩria na ũrĩa kĩarĩkaga, no niĩ ndaririkanaga kĩndũ thinacara na nuthu kana thaa ĩmwe nĩguo tũrĩambĩrĩria thabarĩ ya gũcoka Rongai. Na mũthenya ũmwe ndĩ kũu ũrĩa mũndũ ahoyaga nĩ ndatũririe maru, ũrĩa mũndũ atũragia maru njeregereirie haha gĩtĩ-inĩ, na maroho mau makĩhũrana nani mũno makĩnjĩra gũkũ to nginya ũhoyage ta mũkũrinũ, maũndũ mau nĩ ma tene, maũndũ mau nĩ mathirire, no niĩ ndiamenyaga. Na thutha wa gũthiangaga kanitha kũu, mũndũ ũcio nĩ oririo niĩ ndĩũ, tondũ ũrĩa watongoragia kũu arĩ mũtumia. Mũtumia ũcio nĩ endire kũmenya niĩ ndĩũ, na mũthenya ũmwe nĩ kwambirie kũrio andũ nĩkĩĩ mangĩenda gwĩka, to nĩ ta kwamũranwo kwamũranagwo mũthenya ũcio. Akiuga nĩ arenda kũnyona, ndamũkuhĩrĩria akiuga bado ndirĩ ready. Ndakinyĩrĩria ta kuma haha nginya ta harĩa, andora maitho akĩnjĩra, akĩra mũndũ ũcio twakoragwo nake ndirĩ ready, nyambe thiĩ nĩ ndĩrĩũka. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩũka thutha wa kĩndũ ta wiki igĩrĩ, bado akiuga ndirĩ ready. No wamũrora mũndũ ũcio, twarora na maitho aroraga thĩ, na ndora nĩ anjũragia niĩ ndĩũ, nĩkĩĩ ingĩenda gwĩka kĩ. Na mũndũ ũyũ twĩ nake nĩ atindaga akĩnjĩta mũhunjia. Tũkĩinũka twĩ ngari-inĩ, mũndũ ũcio nĩ angũmire mũno na akĩnjĩra maũndũ mau, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ndathikagĩrĩria gospel cia kũrinwo, akĩnjĩra maũndũ maya ma kũrinwo anga nĩ wendete akũrinwo mũno, ũguo kũngũma na kũnyonia. Nyĩmbo icio ndĩrathikĩrĩria ti njega, njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩthikĩrĩria nyĩmbo cia kisasa, niĩ ndĩ mũndũ young, maũndũ ma mũthemba ũcio. Na twacoka Rongai-rĩ, kuma rĩu mũthenya ũcio maũndũ makĩambia gũthũka, tondũ nĩwe warĩhaga nyũmba, nĩwe warĩhaga obici, nĩwe waheaga irio cia kũrĩa, maũndũ mothe nĩwe warũgamagĩrĩra nginya nguo cia kwĩhumba. Maũndũ mambia gũthũka nĩ atigire kũrĩha nyũmba na obici. Andũ arĩa me kũu nĩ moĩ indo icio kũrĩa gwathire obici ĩyo, na obici ĩyo yarĩ na indo cia goro mũno, na nyũmba yakwa yarĩ na indo cia goro mũno. Imwe nĩ gũtahwo ndatahirwo, na imwe tũrĩa twagĩtigarire ngĩcoka natuo mwena wa Kawangware. Twatigana niĩ nĩ ndatahirwo na obici, tũkĩambia indo iria twagũrĩte tũkĩambia kwendia nginya hathara, harĩ andũ moĩ arĩa magũrire. He mũndũ njũĩ ũrĩa wagũrire macini icio, nĩ atwamendirie hathara, na imwe indo icio ciothe tũkĩambia kwendia hathara, na tũkĩambia gũkorwo nĩ twa separate nake biũ. Niĩ nĩ ndacoka Kawangware, nake nĩ twatigana. Tũikarangĩte-rĩ, tũgĩcemania nake taũni, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ arenda kũnyona, akĩnjĩra tũcemanie mũkawa mũnene wĩ haha taũni. Twathiĩ-rĩ, akĩngũrĩra ranji, na mũkawa ũcio ndirikanaga cai twanyuire wa 450, mũkawa mũnene wĩ haha taũni, na ranji nĩ egũgwĩta ranji ũguo. Nĩendete mũno, nĩ mũndũ ũrakuonia mũndũ wa kũheana. Rĩu nĩ angũrangagĩra tũranji ũguo, twacemania akanjĩra akanjũria ũrathiĩ atĩa, na he hĩndĩ hegũkinya ũgakũigua agĩkũria
ati nduri urarota kaundu we uroni atia akijira atiriri hena ndiro ahurite ya ciringi milioni 50 na hena ingi riu anyonithagia we ni mundu wa kuhura mandiro akijira atiriri tukuhingura account ino ri twahingura ri nie ndikoe kanyamu karia ga scratchagwo ga pin number riu tugithi tukihingurira account igiri no nie ndioire detail icio kanyamu karia ga go scratch kau ka pin number we niwe wathire nacio akijira atiri ha ni tugwikirirwo mbeca na andu aya marauga atiriri nigetha tutikamatunye ri na nigetha we muingirano nao ri riu we uthii wihinge na tondu twahingura account ni ngumatwarira indo ici nawe uthii wike atia wihinge anjira tukehinge ni ndihingire ni ndathire kunywa njohi o ure twarikanagira titiguo ndekaga twarikanira ndihinge nganywa njohi twarikanira twike atia ngari o kana ngeka atia ure twarikaniragira ni ndiekaga riu kumania na hau account ile ni wekirirwo ciringi milioni 500 no kwari atiriri mwiroreri kwari ni ko ni ndetikirire kwihinga ningiingiranire na spirit iria yao hindiri ingeigiranire na spirit iria yao ingiatwikire umwe wao no ni tondu watha cia Ngai ni ndiehingire na ndiaforire maundu maria yani njira iria uria manjiraga ni tiguo ndekaga na thutha wocio wohoro ucio ndatigana ndaga kurianira nao ndaga kuria giathi kiao maundu riu moru makiambia kungora maroho mahauntaga guku tauni na barothi reke ngwire nima guku tauni hokaga atumia eri airitu athaka muno na manani ma spirit mwagoka mwena uyu no mwagoka mwena uyu na ni mekunjirithia muno makanjuria riu we uronire uguo niguo wega wewe ni wetu hatire handu uguthie agikiuga kinya hari ari kinya mukiu gika disappear no uria kinya Ngai uria kuria arandutire hena umwe wao wokaga na ngari muiritu muthaka muno no kana ngari anjira kuria arenda ndimutware no kumutwara ndamutwaraga ndiahotaga kwiruta tondu okaga anjariria ni uguo meciria matikuruta wira ringi na no guthi tuguthie nake na twathi nake ndekoraga twi kundu rumu nitwaraikia gukomania nake na hena andu itana kwira hindi yo ndiri kuu ni ndakoraga M-Pesa yakwa ina mbeca nyingi muno na ni gwikora mikawa ya goro kundu ngukora ndihite bills citauma ciakwa no ni umenye ndiraruta wira mwiroreri ndiarutaga wira ndategemeagira mundu uria no thutha wa uhoro ucio ni gukora ngomire na airitu a high class na tuma mikawa ya high class na ni ndihire bill no warora muhuko ri na account yakwa ri ni ndire na mbeca maundu makiambiririo gukoragwo makihanika na njira ya muthemba ucio maundu maingi moru gwikoraga kwa ngikoma na iritu na njira itari njega gukoraga ngika maundu matari mega ni gwikora ringi ndi kundu uguo taguo ndakwira mikawa-ini ngiriha bill ni ndihire rumu ni njikire atia muiritu ucio ari muthaka muno na aumagirira handu uguo na haria aumirira ndikwiruta ona kana nguthia wira kana gwikaga atia no twarikia gukomani ugondiuma na mbeca ndekora ndi na mbeca na ngenderea gwika maundu mangi na mbeca icio ndaneagwo nacio ngiuma hangi kinya haria ngoya muiritu ungi ngiuma hangi kinya haria ndarikania no cio ngoya ungi kinya haria mbeca icio irithirira na ciathira wakoraga ni ngurihite jeans nyingi muno na ni ngukomete na iritu waingi muno no nie ndiemenyaga na guo rucini gugiukira waigua konogereire ukaigua ndurenda gwika undu ni tondu wa maundu maria watinda ugika riu ndirenda gukurehe riu haha haria thutha riu nigetha njoke YouTube nigetha njarie maundu maya na nigetha njethe kihonia thairia mamenyire ni ndirenda kuhonoka na ni nduite itua ria kuhonoka ni mambirie maroho tondia komaga nyumba ugakora maundu ugakora manyenje ugakora citagwate ici njagathi ugakora maringi ta gibeo na kirakorora uguo gitireka ati ciana cigikoma cikona tumundu guku uguo ukona mwana ni ona kindu ni ambia kurana guku na guku magagwika maundu matari mega na
nĩ wakoraga ũkiuma gate-inĩ ũguo ũgakora mũirĩtu ũcio agwetereire hau. No rĩndĩ ĩyo rĩngĩ ona muma na mũtumia nĩ gũthiaga nduka mwĩ nake hau, no niĩ nĩ ndĩrona mũirĩtu ũcio na ngeciria hihi mũtumia nginya nĩ ekũmuona. Ona thaa ingĩ nĩ ndamwĩraga we ngoja tuko na wife. Ũgakora rĩngĩ agwetereire hau gate-inĩ, ũgĩkinya hana ũkona nyingĩ nĩ acenjia, nĩ atuĩka kĩ. Roho ũcio ũgakora wakoma na airĩtu harĩ mũthenya ũmwe na airĩtu ta 4 kana 5, na ũndũ ũcio ũrathiĩ ũguo harĩ mwaka kana mwaka ũmwe kana 2 kana 3. Rĩu mĩnyororo ĩyo nĩ ũndũ wa gũkomaga na airĩtu aingĩ na andũ aingĩ mũno nĩ wĩkoraga wĩyohete, na nĩguo wĩragwo ũhoro wa soul ties. Nĩ tũkwaria ũhoro ũcio. Ngĩkora njĩkĩte maũndũ maingĩ mũno. Rĩu harĩa mambirie gũkoragwo nginya maroho mau magĩũka gũkora ciana, nĩho ndonire nĩ yatuĩka too much, na nĩho ndokeire YouTube ngĩũria andũ a wendi mwega na ngĩambia gwetha kĩhonia kĩa maũndũ mau, na nĩ ndaheanire rũgano rũrũ, na kwa Ngai mwega nĩ ndateithĩkire. Na hĩndĩ ĩyo ndahoyaga ũteithio ndĩ taũni, nĩ ndacemanirie na mũini ũmwe ũĩkaine mũno gũkũ Kenya, na ngĩkĩmwĩra maũndũ marĩa ndĩragerera. Na wa mbere kĩndũ kĩrĩa ekire anjĩrire nĩ kũrĩ Ngai. Ngĩmũria Ngai ũrĩkũ? Ngai ũyũ ndĩrahoya na ndaroka. Ngĩmũria ũranjĩra kwĩ Ngai na ũnandutĩra nginya wĩira, na niĩ gũtirĩ ũndũ itekĩte, hoete na maroho maya no marangora. Akĩnjĩra mwana witũ, eterera Ngai, Ngai nĩ egũkũruta maũndũ-inĩ mau. Tũkĩaria mũno, tũkĩaria kĩndũ ndagĩka ciakorirwo kĩndũ ndagĩka 40 hakuhĩ ithaa rĩmwe tũrũgamĩte handũ bara-inĩ. Hagĩcoka hagĩũka mũtumia ũngĩ, mũtumia ũcio agĩthomera Bible verse. No rĩu tondũ wa maroho marĩa na gũkorwo kĩroho kĩrĩa gĩkaga gĩũkaga gũkũhe confusion, ũkona ta gũtarĩ Ngai, na ũkambia kwĩmena, na ũkona ona warutĩrwo wĩira ta atarĩ wa ma, na mũndũ wothe ũrakwĩra ũndũ gĩgakwĩra ũcio tigana nake. Mũtumia ũcio agĩũka akĩhingũra Bible verse na agĩtũthomera, na ngĩigua Bible verse ĩyo ta yahutia, no ngĩcoka ngĩmũra atĩrĩrĩ, inyuĩ mũranjĩra maũndũ marĩkũ, nĩ atĩ itekĩte? Ĩ tondũ niĩ nĩndĩraririkana kũrĩa ndarĩ na maũndũ marĩa ndaneka. Rĩu maroho mau makuonagia ta gũtarĩ Ngai, na magakuonia we hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu no ũngĩ worship. Makĩndutĩra wĩira na makĩthomera Bible verse, na nĩ thengiũ harĩ o, na Ngai amarathime, nĩ maheire ciringi 500 marĩa marĩirwo gwakwa mũthenya ũcio. Ngai aromarathima. No nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, he namba yaku, ngĩmũhe namba yakwa na tũgĩchat WhatsApp. Ndakinya mũciĩ ngĩmwĩra nĩ agĩire na follow up, ngĩmwĩra, akĩnjũria kana maroho mau no marathumbũra, ngĩmwĩra ĩ. Akĩnjĩra nĩ ngũkũhe namba ya pastor wakwa agũteithie. Ngĩheo namba ya pastor ũcio wake, nake pastor tondũ harĩa ndaikaraga na kũrĩa arĩ nĩ kũraihu, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, reke ngũ connect na pastor ũngĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, wone kana nĩ ũgũteithĩka. No nĩ ngwenda gũcokia ngatho harĩ barothi, nĩ ngwenda, nĩ wega gũ appreciate andũ arĩa managũteithia. Hĩndĩ ĩrĩa ndarutire testimony ĩyo thĩinĩ wa YouTube, na hĩndĩ ĩyo ndĩragerera maũndũ mau, nĩ kũrĩ atungatĩri makoretwo marĩ ũteithio harĩ niĩ. Thutha ũcio ndaheo namba ĩyo rĩ, nĩ ndaheirwo namba etagwo Reverend Lucy Wamithi, niwe wanjoire na akĩhoera ihoya rĩa kũhonoka, na harĩ ũngĩ wĩtagwo Pastor Grace AUS na Judy Macharia AUS, Alice wa Germany na Carol Saudia. Andũ acio makoretwo ũteithio harĩ niĩ mũno. Tũhoyaga nao daily, magekĩra magatũma nginya credit, tũkahoya na WhatsApp, tũkahoya na voice, nĩ mandũmagĩra Bible verses. Na nĩho ndagĩcokire ngĩthiĩ kanitha wa CFF Kabiria, nĩkuo ndahonokeire na nĩkuo ndĩ nginya ihinda rĩrĩ ngĩkĩhonoka. Ndahonoka rĩ, maũndũ mau matithiraga, na ti atĩ mathiraga hau immediately, no kĩrĩa ingĩra mwĩroreri wakwa, no ũndũ ũrĩa wa bata mũno ingĩkũhinyĩrĩria mũno, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũhonoka ũgakoragwo ũtuĩte itua rĩega na ngoro na meciria maku makorwo me matheru, tondũ hau nĩho ũngĩonera Ngai.
na kiria giatumire nie Ngai akanduta hau ni tondu muthenya uria ndathire kuhonoka ndathire nduite itua na nĩ mandamathĩte Ngai ngamumathia na nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarutĩirwo mawĩra na ndarutagĩrwo mawĩra nĩ andũ aingĩ mũno nĩ ndona ta gũtarĩ Ngai na nĩ ndamwĩrĩte rĩu kumania na thaa ici ũguo andũ acio mararuta wĩra ndigũcoka kwenda kũruta wĩra kũigua wĩra ũcio reke niĩ ũke ũhonokie njigua ũguo maiguaga nĩgetha ona niĩ ndutage wĩra na reke ngwĩre Ngai nĩ aiguaga na nĩ ekaga ndahoerwo ihoya rĩa kũhonoka na ngĩgĩtuĩka kuma hau ngĩambĩrĩria gũthiaga kanitha gwathomwo twauma kanitha ngiuma kanitha maroho marĩa magoka mema spirits airĩtu erĩ mwena ũyũ na ũmwe mwena ũyũ no kaigua biũ andũ acio nginya nĩ makũigĩrĩire moko makambia gũkwĩra rĩu ũrathire hau kwĩhonokithia ndindũ we ũrĩ o witũ magakwĩra maũndũ ma gũkũmakia to kĩroho kĩu gĩũkaga ũkaigua kĩũndũ gĩa gũkũmakia na nĩ mokona ona tondũ ũrahonokire hatirĩ ũndũ ũracenjia tondũ rĩu niĩ ĩmwe yakwa yarĩ atĩ ndahonoka ũndũ ũcio nĩ ũgũcenjia nĩ twagianire na maroho mau no kwa Ngai mwega Reverend wakwa nĩ ndamũhũragĩra thimũ ngamwĩra nĩ moka ngahũrĩra mũini ũrĩa ngamwĩra no maroka ngahũrĩra mũndũ ũngĩ no ngamwĩra no maroka makanjĩra umĩrĩria hoya reke tũhoe hamwe twahoya kaũndũ kau nĩ gegũthira kwa ndagĩka cigana ũna no ũndũ ũcio ndwathirire kũrĩa ndaikaraga nyũmba ndĩrĩ mũhonoku kĩũndũ kĩu gĩtirathira ona wahonoka reke ngwĩre nĩ ikinya mũndũ nĩ kwĩyũmia mũndũ eyũmagia na nĩ mbara mũndũ arũaga na nĩ gũtua tuaga itua atĩ ĩno mbara nĩ ngũrũa tĩtĩ nĩ kaũndũ atĩ tondũ nĩ wahonoka wĩciria atĩ maũndũ mau matigũthira andũ acio no marĩũkaga na niĩ ngĩrũgama na biũ na ngĩra Ngai nĩ ndĩrenda gũkuona nĩ ngwenda gũkuona Ngai ũkawarie na nĩho Ngai aokire akĩnjĩra thoma Proverbs 12:15 ngĩmũria rĩu rĩ wauga atĩa ha kũrĩa kanitha-inĩ nĩ twahunjĩirie ũhoro wa kiugo na gũgĩtuĩka kiugo gĩkĩ ũngĩkĩnyita nokĩo kĩngĩgũkũra mehia-inĩ mau ngĩmũria rĩu handũ thaa iria ndoririe Ngai ũguo nĩ kuuga atĩ akĩnjĩra thome Proverbs 12:15 ngĩona atĩ ũrĩa wiguaga ũndũ ũrĩa ũngĩrwo ũndũ ũnyite nĩ ũgũteithĩka ũngĩpuza we wĩ kĩrimũ kumania na hau roho wa Ngai akĩambia gũkoragwo ngĩambagia kũigua gathauti karanjĩra karambia kũnjĩra wĩhe hinya na ndĩrenda gũkwĩra mwĩroreri roho mũtheru nĩ arĩ kuo na Jesu mwenyewe nĩ arĩ kuo ũngĩrũgama wega kĩhonoko-inĩ na ũngĩrũgama wega wĩ mũhonoku na ndakwĩra kuma kĩambĩrĩria ũgĩthiĩ gũturia maru harĩa wambe make sure ngoro yaku na meciria nĩguo ituĩte tondũ ũtangĩka ũguo ona wĩra ũyũ tũraruta haha ndũngĩhota kũruta wĩra ũcio tondũ wĩra ũcio ũkaga thaa iria ngoro yaku na meciria ciatua itua atĩ nĩ Ngai ũcio ndĩrenda kuona Jesu ũyũ hunjagio nĩwe ndĩrenda kuona na Jesu nĩ okaga wamwetha ũguo na ngoro ĩmwe na meciria Jesu nĩ okaga rĩu roho mũtheru nĩ akĩambirie kũnjaragĩria ngaigua gathauti karanjĩra ũkaigua gathauti goka na kũu thĩinĩ ũkaigua ngoro harĩa ĩkũinamĩte nĩwambia kũgĩa hinya ngĩthiĩ ngĩgũra Bibilia ya Gĩthwaĩri na ya Gĩkũyũ ngĩambia gũthoma kuma kĩambĩrĩria o rĩrĩ ndĩrathoma rĩ thauti ĩrĩa ĩkĩnjĩra thoma Psalms 18 ngĩthiĩ o Psalms 18 ndathomire yothe mwĩrorere kuma Psalms 18 nginya harĩa 19 hau nĩho ũkũri wakwa waumire hau nĩho Ngai ahonokeirie mũthenya ũrĩa ndathomire Psalms 18 hau nĩho ũkombo wakwa wathirĩire kũu nĩkuo ndohoreirwo tondũ ndathomaga ngaigua marurumi na gũkũ na tarĩ barothi nona gũkũ na gũkũ ndaiguaga nona ta ũrĩa ũngĩkorwo kĩnyororo kĩigana ũũ ũkaigua kwa ũrĩa ndĩrathoma ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩikũrũkaga kaigua gũkũ gũkĩhoka nginya gũkũ mbaru-inĩ ũkaigua maũndũ manyamu marohoka nginya kũrĩa kĩanda biũ
o the more ndirathoma Psalms iyo the more ndirathoma Psalms iyo riu ona ne ndigire guthoma uria urathomera ri ni roho mutheru no ni ndiraigua thauti riu ni iranjira uria ndirathoma ndiraigua i thauti ngiambia kuigua thauti iyo ngiambia kuigua thauti iyo ngigua ndohoka kuma hau ndarikia guthoma Psalms gikiaga uria ndaiguire ndi very weak ngithie ngikoma ndageria gukoma ri ndirahota gukoma ndaigua ndi very weak ndageria kuhoya ndirahota riu ndirahoya na ngoro tona ndiraigua nginya kanua gutumura hoye ri ndaigua ndi munogu ndakwira baruthi thaicio ngomete hau thaicio ndiraremwo ni kuhoya ndekorire hoete mathaa meri hakuhi na nuthu na ni guthioma ndathiomaga riu kuu nyumba riu negenire ni guthioma ndathiomaga na niho hokire thauti ya mutumia tuhoyaga nake wi Germany ikinjira ndirakwirire we wi apostle ndena kuguo thiini ngigua ta itanaigua wega ngimuria ndakwira wi apostle ikiuga ringi ndauga wi apostle riu hau no nyingi riu ndokiriire ngiambiriria riu kuhoya riu ndatiga kuhoya na thiomi ngiambiriria riu kuhoya wega ngioka juzi kiria nyingi kiratumire tukorwo twi haha riu ndiroria mwathani atiriri riu ri andu aria marutaga wira ri Ngai komonekagira atia na kai wira waku Jehova urutagwo atia nigetha mundu arute wira ri agwikagira atia ngirwo thi thome Timotheo wa mbere Timotheo wa keri 1:8 na ngikora kiuga ati ndukanaigwe thoni kuruta wira wa Jesu Kristo no hongerwo thome Timotheo wa keri 4:1-2 mau nimo mafuku maria hetwo ni roho mutheru na riu Psalms iyo ndakwira ngigia na hinya na nginya thaa ici riu niguo ndirakwira ndi muhonoku na Jesu ni mwathani na ni angurite kuma mehia-ini mau na akanjira wira wakwa uria anjiteire na gitumi giakwa gukorwo ndi kou na akanduta nginya haha uguo muthenya wa umuthi ndoka gukwira atiriri hindi wengi ndokite gukwira ndi mutengerie ni ngoma thaa ici ndoka gukwira ndi na Jesu na Ngai ari kuo na roho wa mutheru ari kuo na Jesu ni aragia na wa mwetha ni ukumuona tareke kucokia thutha hanini yes ni maundu hindi wari thiini wa maroho macio ri ni maundu mari kumacio wekaga weird nginya ukaga gwitikia niwe na ni mari na consequences ni mari kiria maundu maria ndekoraga ngikaga gwitikia ni nie ri especially wathirwo Ngai ndathirwo Ngai maria ndekaga ngaga gwitikia ni nie ri ni ndekoraga ngikoma na iritu makiria mana hari o muthenya 4 ladies in a day neyo ti ati ni maroho riu hau umenye kiria gi thiini wakwa ri ona ndirathie ati baruthi ngathie ati ona ti mundu tuwaine hau roga-ini hari stage ni ndarugamaga uguo uria ndarora uguo ndamukora ni uguo agetikira amwe aria mekuona video ino ni ndiramenya kuria andu mekuga ni ma ona ngiona tutiwaine wacoka thutha ucio ukaigua niko na mimba yako sijui niko na mtoto wako sijui niko na nini ugathio stage ukarora mundu uguo agagwitikira wandai na fatana relationship guka kuhe roho cio we naguo ndamwiraga kuja wathio nyumba kumuria ritwa riake twacoka kurania ritwa tukomanitie na hari ungiona twakomanirie rucio ruru rungi ngikora muguruki Ngai na irarari mwega na consequences icio woria ni ati aria amwe twakomaga nao daisima amwe majira makorwo na ma spiritual husband amwe ni macokire magituika ma lesbian amwe ni makorire me muturire wao ugicenjia hari umwe wari na nginya hoteli riu nyingi yani maundu angikorwo wa spreadaga spirits tofauti yeah Kai airetu ana ina day kabira ciothe dini ciothe ona ringi ni gukorwo thiete na ingi gukira ana no reke ngikwire roho cio ni kindu kiuru tondu saitani okaga
kuraga kuhuruja na kwananga riu ni kuga kwanange ni kuga ati riu ni dini ciothe kabira ciothe kabira ciothe atire gwiciria hatire kabira ona amwe aria mekawa ngware andu akawa ngware aria manjui broti iria ciothe ndanaikara aria mekuona video imwe ni megukwira handa ndarugamaga ngeti uguo akuya kauma uyu akaingira uyu akauma uyu akaingira uyu akauma akaingira nginya kungi ukaingatwo nginya broti andu mareciria wi nomo kana wi abonomo hindi iyo thaicio mandu matirakiona we star we ni superstar gutire mwire turakurega gutire mwire turakurega so in a month ni over 100 na wathire hinda rigana atia ni kuma ogrohocio tondu mundu yathamirie 2015 ri kuma 2015 Ngai arokire kunduta maundu-ini mau kiundu kiu kirokire kuthirathira hinya 2019 nginya 2020 nginya hono urenda kuga riu ni hakuhi andu airetu makiria ma ngiri koro Ngai ni agakorwo iguru ni nyona atari mita ate milioni imwe tondu miaka iyo ti mihotho tondu ngitara hari mweri umwe no ukore ni andu hakuhi 100 ria kindu riu ngitara hari mwaka ni ngiri miaka iri ndukiurie ni riri hindi iyo ni wahikanitie mutumia uyu ndinake nyumba ri hindi iyo ri twambanirie nake rungai ri hindi iyo ni ta kudate turadate nake ari ona nda yakwa na ario party aria maroka na reke ngwire mwiroreri undu ungi tono weka wega ni kuri uguo hingo ciothe ungikauma nja ya kihiko ugia na spirit ya confusion ndungihota ona ungithi kugura kindu ona kana ni thimu by the time ura decide ni utikaga ihinda inene muno riu hindi iyo twi nake ni tondu wa maroho maya nie ni ndirona ni fatie gukorwo na family na ni fatie kumuhikia no ru maroho maya ni marahura muno maranyonia bado na ni okaga nake auma kokararongi mekuo nginya kurino nginya ki kabira ciothe a dini matari a dini he wauma kanitha ukite he wauma naku no matiamenyaga we wiyo matiramenya monago kandera maguciriria ako moni akuma kanitha ukite ri na atinda akiheo kiugo ri yes Ngai he gukirugama uguo kona uria mwega hau hana kanitha undu ucio wa guthomithiria atia na andu aria makoragwo kanitha-ini undu uyu wathomithirie atiriri undu wa mbere wi kanitha ni wagiriirwo gukorwo wi muhonoku na gukorwo ugitongorio ni Holy Spirit nigetha hote ku discern mundu wi kanitha na ni muhonoku ni wagiriirwo gukorwo wi na Holy Spirit tondu Holy Spirit ni wagiriirwo gukuguide na kwire atiriri kina ti kiega na guku ona thamiri ciao ni ciagiriirwo gukorwo cikikwira hana ti hega no ti mwega kana guku ti kwega riu wahotire kuruta atia minyororo-ini ya iritu minyororo ya iritu so meaning thakame ya Jesu wa iritu wathina o miaka igana kuma 2015 guthina wega pio 2015 kinya 2020 giuka guthira na wahikanirie ri kuhikania na mutumia twahikanirie 2016 na riu marondo eko ndoigwa na rojini katare ukauma guku ukaingira mucii ukauma mucii ugeka atia kwari kuru na kwe kungi mutaratira mugethi rojini angi ngari-ini angi mundu aroka na ngari yake angi ugathi kwao angi ugeka atia ona guku mukakirugama kuu bara-ini ndukurwara ni hari atano manjirite thutha ucio turi ona ukou kijira sasa wewe wacha hapo unajifanya apati hapo mkitu na ringa enda umeze dawa ti umwe kana eri manajira enda umeze dawa mwarikania no kwira enda umeze dawa na hindi ria nderirwo ate ni kameze dawa riu ngigithuka muno baruthi riu nyingi riu no amenya no wakimenya no gituire guku na maroho maya kwanza ona niguo marenda muno riu ndarurire gukira mbere ngithuka kuongerera number baya kabisa ona enda some clips cia kude ku rungai ndathire handu ngigura shisha shisha na machine ciakwa cia DJ ci haria ni ngugwethera clip yo i handu riu nyumba gwakwa kwahanaga kirabu
irio ciho no mena ka bed sitter na ka mwanake wina kiria irio cikuona riu ni mokaga mwagucia ciceo na njohi haria no kona kiria riu mekwirunda ku gugathuka muno na riu ni othe he ndagitari wari haria Rongai murata wakwa ndimucerera atindaga akithondeka gonoria na Ngai ndirakwira Ngai ni Ngai koguo the no andutire ndari itheru na riu reke ngwire ni undu uria ingira mundu na mwiroreri uria uranjirorera oko wina maroho maraguthumbura ma spirit mau makwa ngoma kana wananyitanira magongona ma ngoma kana waneka atia usiogope kuna njia imepatikana Ngai ni araturire njira na Ngai aguikagia kuu nigetha umenye tariu ona turoro tu tunguka haha I know how to deal with it kangi karokite hau nyumba ndiradiri na conjuice faster ni kitu ni kuamini na ndirakwira watekia Ngai Jesu arauga wanjitikira wetekia nenie I'll make you one of my disciples na nie ndi umwe wa disciples cia Jesu na to ni ndiretekirie Jesu ari kuo na Roho Mutheru ni araguteithia iyo kitu ta deal nayo usiogope kuja iyo irakugia ri leta tuna deal nayo mara moja he na mimi ni makire ndokamake so mutumia waku ni wendete ici ni amenyaga ari in conjunction na acio mari hagwo na agiukaga ati aroima mokite ndaruta testimony no ya juice ri ni arabirie kugia na reflection ya half of it nake akanjiraga nilikuwa naona nilikuwa nafikiria mtu kama hizo kuma mundu no ndegukiaria muno na kiria Ngai ekite ri gwiciria nake arehirwo hau ena kusudi ya mwathani ya one maundu macio nake athome thi no iria turaikara uria ihana na maundu maya mothe marekika nigetha ritwa ria Ngai rire mbarario na testimony no turaruta umuthi ni ya kwambararia ritwa ria Ngai na twire andu Jesu ari kugo na kwina Roho Mutheru na ni kuri Ngai uhonokanagia so what is the beauty na shama wa kuhonoka na gutaukwo ni Ngai na kugia na Roho Mutheru what is the beauty freedom wewe hana ate ya kuohorwo na kuiguaga riu ni ihuritwo ni Roho wa Ngai freedom ni njega what is the benefit ya guku ni atiriri ati undu wa mbere wina Holy Spirit ngoma igiuka haha ni urahota kumenya ino ni ngoma na ni uramenya uria ukumira na riandiko riria ukumithomera na ekweherere kiu ni kindu kia mbere Holy Spirit afundithagia mundu ati ngoma ya muthemba ona mithomere hana uyu no guthie kiu ni kindu kia mbere Jesu nayo thakame yake irathi igathambia mehia maria winamo maria waneka mau mothe mawaganu mau mothe ndaneka Jesu arathambirie mothe arangwira aroka aranjira uka mau mothe hatiri undu wikite ucio nake ni Jesu Ngai nake wendo wake muingi ati ona wikuria no akwendete ona hindi uria ndeka maundu mau mothe Jesu no Ngai no akwendete Jesu agagutumira Roho Mutheru na kugitira nigetha ukona wira na nigetha nginya ono komana andu arwaru no goko kauga ni ma ni kuri Ngai no goko no konania ati ni ma wendo wa Ngai uri kuo yani benefit ya honokio no mundu uria muhonoku na wina Holy Spirit unge understand sama wondu ucio to thairi uratungatirwo ni Ngai na ugatungatirwo ni Roho Mutheru ni undu uri sama baruthi tha icio watungatirwo ni Roho Mutheru akwira ng'anie thoma hana thiwike ona ni undu uri sama utangihota gutariria na wendo wa Ngai ungirora wendo wa Ngai ni wendo ungi utangihota gutariria baruthi ati ni waganire ni wikire maundu mau mothe ni urianeire na ngoma methe mwe ni uthire nginya ku ni nginya atumia ene ni uthire na naku no Jesu agakwira atiriri wetekira ni ngukuhonokia na nguhe Roho Mutheru aguteithagie kuma haha mutwarane nake nake Ngai agakwira uka
wi wakwa ugakora himbiirio guo ni roho wa Ngai na Jesu magakuhimbiria magakwira wi wakwa ni aya marakugiaga aya mundu andiraga nao na riu ri kuri andu ingi muno mena ku he mundu kindu kia mbere saitani ekaga baruthi kindu kia mbere na kiria gitumaga mundu age gwitikia no ahonoke kindu kia mbere saitani ekaga thairia wi ku akuheaga confusion igakuonia ndungihonoka na ona wahonoka atiri undu ungicenjia ukaremwo gwitikira nona by the time uroka ku understand ati Ngai ni ahonokanagia we ni gukua urakua na hena undu umwe ingienda kwira mwiroreri ona he baruthi uteithikire ho Ngai atuhete miaka 70 thaici ungitara miaka iria winayo tariu tuge tariu ni ndi 35 uguo ndi half ya maica maria Ngai ahete guku thi ni ona nditungatire nginya Ngai mwaka umwe no anyita aigua thaici ndi 35 na miaka ya muturire wa thi ino ni miaka 70 mwiroreri ndiratungatira Ngai undu ucio ni wakiha na ni undu muru muno wi thiini wa thi ino tondu Ngai arakwira akuigite thi ino mutungatire no mugocage riu nderora ri miaka ino yothe ri ndurite kwa ngoma ndirahota gutungatira Ngai na ndina miaka 35 riu hari mundu wi angikorwo wi au wi 40 wi 50 nduri urahonoka mundu wa Ngai honoka cokerera Ngai thi utungatire Ngai ti toho kumenyana na Ngai ti toho ni hena arafu to wega gutengeraga kwa Ngai thairi uri kuwa thairi wanagirwo ni ngoma thaici gwi kingdom ya Ngai mandora ndi mwanake kana muthuri baru magakena to ndacoka kwa Ngai ndi na hinya ndacoka kwa Ngai na icoka Tareke ngurie kiuria andu aya society oigire atia society ni onaga ta wacenjirie kana ni kuri andu moigaga atiga no cio ndangicenjia cio ni kakara society ri kiria mekire ri ngwire undu ungi andu itanaria ri wahonoka ri ti hahuthu tondu baruthi ni ndambire kuria ndarutaga wira ngibutwo tondu nakuo ni kwa andu matetikitie dini ya ukristiano ni gwa itheramu wauma hau andu aria murarutithania nao wira ukona mundu araguthekerera wewe tunakujua angi thaici maranjeta Illuminati angi thaici magakwira we anga wi waki no ti hahuthu no kiria kiho ri we uria mwitaino na Ngai ri na thairia wina roho mutheru ri hatiri undu no ngikumakia na guku bara ndakigua horo yes so do you regret maisha macio maiyo ni ngoma na miaka iyo wate muno tondu no korwo ingiri baba wa mwana wi kuraihu tondu no korwo ingiri na wira wirugamitie no korwo ingiri kanitha-ini handu ndutaga wira wa Ngai ni toho no na maundu mau ma guku reke ngwire na ndeithie we mwiroreri wi hau we mwanake wi hau we uthiana hau to mirani turite ke ngucokie thutha hanini twire tiga iritu na atumia ene ri reke ngucokie thutha hanini thairia roho uyu wa Ngai baruthi uroka maroho maya makiambi kunyonio na kanitha ti kwega ni baruthi ndakorire gwa itheramu na ngihonoka ngitwo ndaheirwo Mustafa Kimani na ngiheo certificate indo icio ndiracicinire juzi turacinaga na mutumia ndahetwo Mustafa Kimani ri ndauma kugwa itheramu ri to ndakiheirwo mabuku ma guthoma na uria gugithomagwo na ki ngeigua ndinaiganira to Ngai ni arenda he kuria Ngai arenda kundwara ndeiganirire ni ndauma hau ri to ndari haria jamii ngikuruka ngiamba ngikirika kirabu ki hau ngigutha Guinness igiri na horo ucio wa kiria ngitigira ha no ndirathie ukinuka na certificate no ndirathie kugeria uria mahoyaga ingiroreka maundu ni megucenjia to hindi iyo ni ndaiguaga fiu haha itahonoke kana itacenjie ni guthie ndirathie na niho uingira mwe mwiroreri we mwanake wi hau we muthuri wina mutumia we mwanake urona ati kuria mira na tumugoka kana nikiria ni toho
ono tari mwana ke ngiguthikiriria igwe story yo yaku ri ekuria hai we keturiira hona wa kimirire niguo kuga ire tu acio theri ithuĩ nĩ kĩĩ ũratukania kwanza makena muno thaa iria mona rĩrĩ mũirĩtu aroka nĩwe toni amwe ao makĩrĩ na ngari tarĩu he ũmwe wandũmagĩra 3,000 cia upkeep ya weekend 3,000 rĩu nĩ tũmĩra nĩ amenya ndĩrarĩa tũmĩra na nĩ gũkĩnyua ndanyua mzinga nĩ aramenya nĩ wambia cigana na cia Uber rĩu mĩkari ĩtatũ nĩyo ndagĩtũmage rĩu mwanake angĩhĩtia one mũndũ wa mũthemba ũcio ndũngĩmwĩra ũhoro wa kanitha niĩ no njĩre mũndũ ũcio atĩrĩrĩ mũndũ nĩ amathiĩ njĩra cia Ngai tondũ ndũngĩmenya thaa ici karumbeta kangĩhuhwo thaa ici kana Jesũ oke kana wĩrwo rĩu mĩaka ĩyo wĩnayo nĩ yathira to mũtũrĩre ũhana rĩrĩ ndĩraroraga nona ta ũrĩa wakagia kando ũkaige ũguo rũhuho-inĩ karũhuho no goke anytime ona ĩng'ima na ĩhore na no ĩhorere harĩa gatagatĩ rĩu ndũngĩmenya harĩa kando yaku ikahore mũndũ nĩ ethe Ngai mũndũ ona koti ũguo mũno arabu andũ matige kwĩingĩria waganu-inĩ mũingĩ atĩ ũthũkagie nginya nafsi yaku thamiri yaku ona ndĩngĩigua ũkĩarĩrio nĩ Ngai andũ nĩ matige kwĩingĩria maũndũ-inĩ mau maingĩ ona mĩrĩre ona mĩrĩre atĩ nĩ ũkire atĩ nĩ ũthire kũrĩa na gũkũ na ndũramenya irio icio irugagwo tondũ rĩu rĩ ta haha ndona ũgwati nĩ tũthiaga tũkenda kũgũrĩrwo cai ĩte ng'ania ndagũraga ũmũthĩ nĩ agũre indo icio ndona tarĩ ũgwati mũno tondũ ndũĩ nũ ũcio na ndũĩ mũndũ ũcio akoragwo akuĩte kĩ na ndũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ende ũkoe mũgũri mũno nĩ tũrĩ kũrĩ andũ atana na waguo nĩ kũrĩ mũndũ no ũtana kiasi gani na it means no nginya thabarĩ ĩno ya Ngai wende gũthiĩ wĩ wiki ndũkende ũhoro wa gakurubu nĩguo kau nĩko gũkũrĩa ona gakurubu tarĩu ona harĩ no ũrore tarĩu ona ũngĩrora thai mũndũ okorwo nĩ ũrĩ kawĩra handũ harĩa ũrutaga wĩra okorwo nĩ wĩinũkaga harĩa ũgeragĩra ngurubu ĩyo thaa iria wambanĩrĩirie na ngurubu ĩyo nĩguo maũndũ maku mambĩrĩirie gũthũka okorwo nĩ ũrĩ mũtumia no ũrĩte mũtumia okorwo nĩ ũrĩ wĩra no ũrĩthiĩ thĩ tondũ kũrĩa ũnyuaga njohi ĩyo barũthi tondũ niĩ ndenda mũndũ pati ĩngĩ ngĩkũhe ndatũire ndĩ DJ irabu ici mũrona gũkũ nyambe ndĩmwĩre mathaa ici irabu imwe mũrona gũkũ nĩ cia andũ a kũrĩa na maheagwo roho barũthi maheagwo roho wa gũka nĩ roho wa gũseducana waingĩra kĩrabu kĩu barũthi ona wĩ mũhonoku no ũrĩ ona mũirĩtu nake mũirĩtu no arĩ ona mwanake tũreragwo ũguo nĩ Faith ndikana nĩ story ya Faith Karori no niĩ rĩu ndĩrakwĩra ũrĩa niĩ ngereire na marĩa niĩ njũĩ he kĩrabu kĩmwe njũĩ gĩtinina mwaka mũndũ okorwo nĩ customer wako wiguaga atĩ nĩ kwagĩa na accident no mũndũ ũcio mũrĩrora mũno kũrĩa maraumaga kũnyua source ya accident ĩyo nĩ kĩrabu kĩrĩa maraumaga na source ya marriage yaku kũ break nĩ kũrĩa ũnyuaga na nĩ kĩrĩa wĩkaga he mũndũ njũĩ arutaga wĩra wa kwendia njohi the more wagũra njohi hau andũ customer ciake nyingĩ nĩ divorce na andũ arĩa mararĩ na mĩciĩ magatigana ũngĩrora mũno irabu icio cira spread maũndũ mau mĩciĩ kũ break mũno rĩrĩa waingĩria maũndũ-inĩ ma kũnyua njohi na ndũramenya njohi ĩno kũrĩa ĩrauma kĩrabu kĩu ũranyua ndũĩ nĩ kĩaũ ndũĩ njohi ĩyo yathĩrĩirio roho ũrĩkũ intention yake nĩ ĩrĩkũ ndũĩ macohi mau ũranyua mathĩrĩirio roho ũrĩkũ we ũkauga atĩ no weekend kethiĩ nganyue afu tũhiki tũthaka tũkĩina kũrĩa tũhiki twĩ hau we ũkauma kũu na roho wake wa last rocio wa last ukambia guthii guthukia iheni wona ko ne biashara no nginya thii thi oko gutiri undu waku ukarugama kumania na hau mugage ngania harire njohi no kumbe thina ti njohi thina ti njohi ni haria thairia mbiriirie hau niho maundu make mathukiire riu thino ina maundu maingi moru na matari mega na kiria mundu angika muturire wake wi moko-ine make waigua ko facania waigua ni uguthikiriria testimony teno iguteithie tondu ni ndi mundu ndaria through my experience na irafu iria ciothe ndanathie na haria nginya ndakinyire ngitiga wira wa irafu ni kuona ndonire barothi ni ngukua nie ndio marauga horo wa chips funga andu hanyinukie mundu ni ndafungagwo
Ngai. Riu ngiona haha nĩ ngũkwĩra na riu ngiona rĩrĩ solution ya ũndũ ũyũ nĩ atĩa. Solution ya ũndũ ũyũ rĩ, kwanza he mũtumia ũmwe ngũcokeria ngatho mũno ba harĩa Thĩrũ. Mũthenya ũmwe ndĩ kĩrabu-inĩ kĩna rĩ, hagĩũka mũtumia kĩnjũria atĩrĩrĩ ũrĩhagwo mbia cigana? Baruthi ndarĩhagwo 25 mweri, ngĩmwĩra ndĩhagwo 25. Rĩu we ndanyitire nĩ mweri, anyitire nĩ o mũthenya to kwarĩ Friday. Ũkũ rĩu hĩndĩ ĩyo no gũkũ nĩ kũrĩhagwo kĩrabu. Okay. Haya, akĩnjĩra rĩu wekĩre ũgwĩka rĩ, ndĩrenda tũnyue njohi nawe. Marĩ atumia aya erĩ, akĩnjĩra tũikarĩte metha-inĩ ĩrĩkũ? Mwĩra rĩu rĩ, we ũrenda ndige wĩra njũke? Akĩnjũria ũranyua tondũ ũranyua kĩ? No mena nĩguo maragia mũndũ tondũ nĩkĩ ũranyua? Nyua nĩ ngũrĩha. Ngĩmwĩra anjethere rĩrĩ whisky na ngĩmwĩra niĩ ndinyua whisky ĩrĩa nyuaga ndĩrĩ gũkũ. Akĩnjũria ũtonyua ya mbia cigana? We nĩũramenya ndamwĩrire Jameson, reke njuge tondũ na hĩndĩ ĩyo ndiakĩhotaga kwĩabondera mũzinga wa Jameson. Ĩkĩrehwo. Ndona bill yokire 4,500. Akĩambia rĩu gũtuĩka excited we tondũ ndakĩgũrĩrwo mũzinga. Agĩcoka agĩũka agĩcitara 25 akĩigĩrĩra pa. Ndakwĩra ũke wĩke atĩa tũikare nawe harĩa. Mũkũrũ ũrĩa rĩ tondũ nĩ mũkũrũ rĩ. Anjĩta harĩa metha-inĩ ĩrĩa maikarĩte rĩ. Rĩu nĩ njĩke mathabu ma naihenya ta mũndũ mũgĩ. Nĩ WhatsApp haraka ndũmĩre DJ ũrĩa wĩ area ĩyo, kwanza twarĩ na group ya DJ. Ngĩmũria DJ ũrĩa wĩ area ĩyo tũmenye kana nĩ egũ, ngĩmũikĩria 5,000. Thutha wa ndagĩka nini rĩ agĩkinya. Arute wĩra we nyue njohi. Niĩ ngĩikara thĩ na mũzinga wakwa na ndĩ na akũrũ erĩ haha. Kĩnjũria nĩwe gũtwarithia ngari. Rĩu nĩwona werwo ũguo wewe kwisha. Nĩwe gũtwarithia ĩni mũno. Arĩ wa mama wa Haria. Rĩu arĩ ũcio arĩ na rĩrĩ Sport House yarĩ njerũ. Okay. Baruthi nona nginya ũmũthĩ nona baton ya gũikũrũkia kĩrĩa gĩcicio ndiawe harĩa ĩrĩ tondũ ndiamenyire yarĩ hamwe no harĩ tũbatoni tũingĩ mwanya ũyũ yarĩ. Rĩu ndageria ngĩcore thambutha kwarĩ kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ. Kĩnjĩra ikara haha. Akĩni introduce mũtumia ũcio mwenzake akĩmwĩra atĩrĩrĩ no akĩona ka boyfriend gakwa ũyũ ũrĩ nĩwe ndĩrenda kĩ tũrĩage indo nake. Na nĩ hĩndĩ muonana. Rĩu mũtumia ũcio nĩwe ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wake ũyũ ndĩracokeria ngatho Thĩrũ. Agĩũka akĩnjũria haiya DJ kaweciria atĩa? Akĩnjĩra nĩ ũretwo nĩ manager. Ngĩciria haiya gathũkirie wĩra. Akĩnjĩra wĩmenyerere mũno. Ũcio mũtumia mwĩ nake we ũgĩthiĩ ũmenye ndũkauge ndinakwe. Rĩu nĩ manager wakwĩra? Rĩu nĩ mũtumia ũcio rĩu ndakĩhenia nĩ manager wa njĩta no rĩu tu arakĩngunyĩra. Ngĩamba ngĩmeria kĩu rĩu ngĩambia kũmenya tokwe. Haya mũirĩtu ũngĩ wa okũu wĩita rĩ nake agĩũka akĩnjĩra DJ wona ũguo nĩguo wega ngĩmenya basi nĩ gwatororokia. Mũtumia ũyũ akĩnjĩra atĩrĩ nĩ ngũneire mbia ciaku. Ngĩmwĩra aca gĩtio namba ngĩgũthwo ingĩ 25 rĩu M-Pesa-inĩ ku. Haiya nao nĩ akũnete. Rĩu akĩnjĩra rĩu wekĩre ũgwĩka rĩ we ndĩrenda wethe handũ harĩa tũgũthiĩ tũnyuĩre njohi tũturize. Rĩu tũkiuma kũrĩa twarĩ tũgĩũka tũgerete na gũkũ ũguo ngĩũka taũni. Na rĩu ndiragĩikara kawangwa rĩu ndĩrahũra 50 wĩ nacio. Ndĩ na 45 tondũ nĩ ngũheanĩte 5. Rĩu rĩ ndarigwo atĩrĩrĩ ngwĩka atĩa? Niĩ ũcio getha rĩu ndĩraikara kawangwa rĩu ndĩretha handũ tũngĩthiĩ kũnyuĩra na rĩrĩ itha Waiyaki wĩri ĩyo ngorwo ndĩ hakuhĩ na mũciĩ. Ngai nĩ mwega harĩa twaingĩrire rĩ tũkĩnyua na gũkĩambia kũgĩa athuri moaine nake kũu ĩ. No maya rĩu thoni cikĩambia kũingĩra tũkĩũranĩrwo nake gacagaca-inĩ ĩrĩkũ. Niĩ ndacomokera hau ndirĩ ndacoka rĩngĩ. Atumia aya ũkĩrĩa bote pae. Ĩni atumia aya ũtarĩ bote pae ciene no imĩro ũguo. Reke ngwĩre nĩ kwa ngoma rĩ gũkoragwo ũguo na no nginya ũhenererio nĩ tũindo twa mũthemba ũrĩkũ. Na atumia acio nĩ ingĩ mũno mekuo gũkũ. Rĩu nĩ wacokire ũcoka kĩrabu kĩrĩa wamixaga? Nĩ ngũcoka wĩra. Na noka rĩngĩ? Wĩra ndegũcoka wĩra. Ndegũka rĩngĩ tondũ nĩ eciririe ndamenya ũrĩa kĩhana. No njiguaga mwacomoka nake rĩu ũhoro ũcio waku ũgathira akoya ũngĩ nĩguo kĩhana. No nĩ andũ mena maburoti maingĩ mũno gũkũ taũni magakĩaga mbeca kũrĩa matwaraga mbeca. Anake mwena ũcio na mwĩmenyerere mũno. Andũ acio tiega. Gũtirĩ reke ngwĩre Baruthi. Kanda iria cigĩtwo iratũ irorera.
reke ngwire na nguteithie muno muno ndeithie mundu wi hau reciria uhoro ucio kana wi ku kana wi maundu-ini mau ndemwe ya thari we ni ndemwe ya thari wi ethere ni reke ngwira ngomaga inyanya cio tuko ngicaria ndingihota kuigika very expensive reke ngwire uria guthiaga ino thi ri ti baba wa mundu na gutiri kindu gia thi ino baruthi ta riu ingikuhe igana tha ici baruthi ri ndakuhe ria ki gutiri kindu gia tuhu thi ino very true gutiri you have to work yes gutiri kindu gia tu ono kio ni wakwirirwo ni Jesu ndukayanio ni mundu ni wa tuhu ni mukwire gutiri kindu gia tuhu ukuneo 50 ni mundu niki no nginya hakorwo he kindu ki na ungikona wathikira bukona ugitumirwo njohi ni mundu ucio ari kindu arenda hariwe so no njire andu anake aitu we urakigwa kuigwa there is only a reward after hard work yes gutiri kamundu ucio kabe kariu kari kuoya roya handu na we urenda uikarage handu thi uriage no kanyua ati waringire mukunyu ucio na riu warora ri ona aya ucio kuigite ri ena ciana we nduri ciana nduri family nduri nanako ona ringi wina young couple ukora watiga mutumia na ciana ukaigwo ati ona riu ri undu ungi kureherera nginya maundu matari mega uthie we ringi wina family na mutumia uyu no kuheaga mbia ici ugacoka ukarehera ciana ciaku ikaria riu ucio ona ni thahu utagiriire riu ri no ngikwire atiriri we wi hau we urerorera bunja maundu mau tha ici ucoke uturie maru ukaire Jesu immediately ni egukara ni egukuruta handu hau no ko wi gitonga handu hangi no ko wi na wira waku wi handu hangi no ko wi ndereba kundu kuna kana wi mundu wira waku wi handu ugwetereire we no mathaa urate hau riu nyingi ungigoka kwambiriria wira waku igakorwo too late hey tuko gocirito ti tukurekeria hau no riu apart from mairetu ni njohi wanyuaga ni kuri ndo wahetiirie gacagaca-ini yo ona iretu ngenda ku apologize haha ebi muiretu ari wa kanitha muiretu ari mwega wa muthukiirie muturire wake na ma spirit atuire agiekaga no njende kwira mundu wothe ndahetiirie kana mundu wothe ukona video ino na ni anjui na nenda na kuhitiria ndacunga muhera muno na ndinanjuge ringi ni ndahonokire na Jesu Kristo ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa riu maundu mau mothe twarie ona tha ici mau mari past maria twarie tha ici present ni atiriri Ngai ni ekaga na ni ahonokanagia nena hinya na ni atumagira mundu roho mutheru uria mugaidaga akahota kuonana na njira cia mwathani na ngugutigana kiugo kimwe ingikuumiriria na kio indi no ndirahonokire na ni uria mundu Ngai endaga nguria Ngai ni atia ingika toho uria kimundikire ona challenges cirio guku Ngai arandwarire handu baruthi ndirona kana ta ka mieri 3 karari handu urire-ini na mamu wao ni nguo arahuraga no baba wao ri arari sitting room na ni araigwa no mwana ni arariraga no baba wao to ni aramenya mwana hari ari urire-ini na ndangigwa na ndangika atiri baba wao mwana ucio arariraga akarira maithori akeikangia baba wao amwiroreire atia baba wao amwiroreire o na niguo Ngai aranjirire atiriri tha iria witangaga tha iria uthiaga gwetha arogi na kou tha iria we uthiaga gwetha maundu ma ngoma kana gwetha maroho ma ngoma ngoragwo hau ngwiroreire tha icio urona totiganiirio tha icio urona tokinyite mwico baba wanyu hau akwiroreire na indira muthuri ucio aroire kana kau ona maithori maria kararirire karambiririe kuonga kiaraga githekaga riu ndirenda ngwire atiriri tha icio urona tokwite ngoro na tha icio uraigua tokinyite mwico ri wakaira Ngai akukuhutia tu naguo koguo mari urari na mumeguthira hau ukwambia kuanga kara ugithekaga na ni ukumenya ni mababa wanyu ndauma kuraihu hey wow what a nice ending Dika ni kumind kuheana namba yaku ya thimu do you think it's worth kuheana namba yaku ya thimu ni ndo mundu ngenda kwaria na namba yakwa ni 0701 725 802 okere ringi 0701 725 802 ungikorwo we hau baruthi ni wega ndigukwira ati ni uguka nguhoere na Ngai ndari aranginyia hau ha gukuhoera kana gukwika deliverance ni wega kwaria mabaruthi
no hari undu ingikwira there is way out niri no nguonie kana hena maroho maraguthumbura kana wina undu uraguthumbura wigi maroho ma ngoma leta hapa ni mimi I will face it so long as duitwarite kuu na kwenda we leta hizo maroho zinakusumbua hizo mambo unafikiria zinakusumbua gutiri undu uremaga Ngai na gutiri roho ona mundu oke atwete itua ona gutiri roho no mwe wina hinya yes ni ugugwo hinyiriirio no we no kiria uragathiriri o mundu wanagera njire to ningerete njire yo na ni njui uria kumagwo na ni no tume hamwe nawe. Okay. Yes. Thank you so much ndakira nigucemania nawe ni njui rugano ru ni gutwika uteithio kwi mundu ona makiria mbeu njithi aria manyariritwo ni ngoma na njira tofauti ni njui ni mekuona kihonia na ni mekweherera maundu macio matari mega aria mohetwo ni ngoma ni mekuohorwo. This is a new beginning na mwaka uyu reke tuge ni gugukona revival nene muno makiria na andu aingi ni megucokerera Ngai niguo kuringana uria kuronekana ona testimony iria njoete off late ni njuni ukoretwo giciona I believe hena undu rekeka hena rwimbo ruinagwo atiriri baruthi rurumukia Nanse wa Nanse mugure ati rurumukia wera waku nigetha ngoro cia andu aingi ucio ngadi moe no anyita Ngai ni ararurumukia wira wake kiria Ngai areka ri nona kinyamu kiria kihura guku thi gi vibrator ni gukiria rokeria andu ake ira vibrate uguo papa uria wa wira wake kira hura uguo gigiukiragia andu aria a wira wake nigetha mambiririe kuhurana na mucukani ugo mundu wothe uramenya ni ehithite kwa mucukani mwaka uyu no nginya gucomore ona kana wiku gi vibrator giu kirathi gikainainia mahiga mau kuguo nyititwo kuguo hetwo na no ukurekio na no ukuma fata ukorwo ni urenda wina wendo ngoro-ini yaku na ni utwite itua ria gutungatira Ngai. Alright, so umuthi uyu ndiki wikaga ndo tawo ndirakwira kuma ndahonoka ndafutirwo wira ndiri undu njikaga ndiaga Jesu nyuaga Jesu agiko he mundu kana kanitha ingenda kunyitirira kana mundu wina kawira o wothe tiga gwita kawira wira ingeruta hote kuhunia family yakwa ni pole ndinauga ndi muthuri wa ciana igire na mutumia umwe ndina ciana igire na mutumia umwe ingiona handu wira ingihota kuhunagia family yakwa no ngene muno na no njokie ngatho kwa ihinda riri ndire na wira ndiraruta ni gwetha ndiretha. Alright, ugo muno akunyitena na mbeo waheana nigetha kuhe wira o wothe ungihota kuruta kana uteithio wothe angihota. Alright, thank you so much. Amen.